Nirakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa Mana Mwathani ũgocwo, kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa Mana this Easter Monday. Happy Easter Monday. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Easter Monday. Jesũ nĩ arariũkire mũthenya wa ira, na rĩu ũmũthĩ tũthiaga na mbere gũcerehekea na gũkenerera kũriũka gwake. Na nĩ tũragoca Ngai tondũ message ya kũriũka kwa Jesũ nĩyo message ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Ririkana Paulo andĩkĩire Akorintho akĩmera atĩ korwo Jesũ ndariũkire, wĩtĩkio witũ nĩ wa tũhũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a kũiguĩrwo tha mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Ũguo gĩkeno gitũ gĩkinyanagĩra nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na nĩ ndĩrakenerera my brother na my sister atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ wonete hinya wa kũriũka thĩinĩ wa maũndũ maku. Tũkĩrĩkĩrĩria ũrutani ũyũ witũ wa Easter, ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũrore ũndũ tũtanaria ũhoro waguo mũthenya wa ira thĩinĩ wa kũriũka kwa Jesũ. Na thĩinĩ wa passage ĩrĩa tũrathomire mũthenya wa ira nĩ harĩ ciugo araika merire atumia acio, na nĩcio ndĩrenda tũririkane kana twĩcirie ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo ndacokerera maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 24 kuma mũraini wa mbere, na rĩrĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia rũcinĩ tene, atumia magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte indo nungi wega iria mathondekete, nao magĩkora ihiga rĩgaragarĩtio rĩkeherio mũromo-inĩ wa mbĩrĩra, no rĩrĩa matonyire matigana gũkora mwĩrĩ wa Mwathani Jesũ. Na rĩrĩa magegete nĩ ũhoro ũcio, makiumĩrwo o rĩmwe nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo njerũ ciakengaga mũno, makĩrũgama hakuhĩ nao. Nao atumia acio metigĩrĩte mũno makĩinamĩrĩra, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, no arũme acio makĩmoria atĩrĩ, mũracaria ũrĩa ũrĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ nĩkĩ? Ndarĩ haha, nĩ ariũkĩte. Ririkana ũrĩa amwĩrire hĩndĩ ĩrĩa arĩ na inyuĩ Galili. Mũrũ wa mũndũ no nginya aneanwo moko-inĩ ma andũ ehia, ambwo mũtĩ igũrũ, na mũthenya wa gatatũ ariũke. Hĩndĩ ĩyo makĩririkana ciugo ciake. Ũhoro ũcio nĩguo tũrathomete mũthenya wa ira, tũkĩrora ũrĩa atumia aya marĩ na ciũria nyingĩ meũragia, makĩũria nũ ũgũtwehereria ihiga rĩrĩa inene rĩaigirwo mũromo-inĩ wa mbĩrĩra. Na tũrona atĩ rĩrĩa woya ikinya rĩa wĩtĩkio ũrorete harĩ ihiga rĩaku, Ngai nĩ atũmaga aika magakwehereria mahiga. Kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku my brother na my sister nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Woya ikinya rĩa wĩtĩkio, macio magĩtigĩra Ngai nĩoĩ kũmeka. Rĩu nao rĩrĩa metice magĩetha Mwathani Jesũ, araika nao nĩ mamoria kĩũria, mamoria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mwethe ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa akuũ? Ngai nĩ aratwĩra tũtige kũmwetha thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, tũtige kũmwetha thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ ho, na tũmũcũthĩrĩrie thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahanĩka rĩu. Ngai ndetagwo niĩ ndarĩ kuo, ndetagwo niĩ ngakorwo kuo, etagwo niĩ ndũire, niĩ ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Na araika makĩaria na atumia aya nĩ harĩ ciugo mamerire makĩmera atĩrĩrĩ, ririkanai ũrĩa amwĩrire. Kũriũka kwa Jesũ ndĩarĩ surprise. Jesũ nĩ aikarĩte akĩraga arutwo ake rĩngĩ na rĩngĩ atĩ mũrũ wa mũndũ no nginya agakunyanĩrwo, oragwo, na thutha wa matukũ matatũ ariũke. Kinya akĩmahe ngerekano ya Jona, akĩmera ta ũrĩa Jona arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ matukũ matatũ, noguo mũrũ wa mũndũ agakorwo thĩinĩ wa nda ya thĩ acoke ariũke. No matiaririkanaga mahinda maritũ marĩa tũrahĩtũkĩra nĩ matũmaga tũriganĩrwo nĩ ciugo iria Ngai anatwĩra. Nĩ matũmaga tũriganĩrwo nĩ ũndũ nĩ ciĩranĩro iria Ngai atũhete thĩinĩ wa kiugo gĩake. Nĩ matũmaga tũriganĩrwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na nĩkĩo araika merire atumia aya makĩmera atĩrĩrĩ, ririkanai ũrĩa augire, ririkanai ũrĩa amwĩrire. Na my brother na my sister, mũthenya wa ũmũthĩ no njage kũmenya harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no tokorwo maũndũ-inĩ marĩa ũrahĩtũkĩra nĩ ũriganĩirwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkwĩrĩte, tokorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Jesũ akĩaria na arutwo ake ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru merire atĩ nĩ akamũririkania maũndũ marĩa ndamwĩrire.
In other words, okone hari undu wa bata thini wa muturire witu tuhana ta ciana cia Ngai ni kuhitha kiugo kia Ngai thini wa ngoro citu, ni kuririkanaga maundu maria Mwathani anatwira, tutikanariganirwo ciugo iria Jesu atwira turi utheri-ini riria twaikira nduma-ini, tondu nduma no iriuka, maundu marito no mariuka, no turigia na maundu ma gutwinainia, no kundu ria ungituma turugame ni twagite kuriganirwo ni uria Ngai atwirire utheri-ini riria twaikira nduma-ini. Ndiu ni nduma iriku ya muturire urahitukira, ndiu ni maundu mariku urarua namo, ni uraririkana ciugo iria Mwathani akwirire. Maandiko maraiga thini wa muraini ucio twathoma thini wa muraini wa kanana, hindi iyo makiririkana ciugo ciake. Ni atia ingika nigetha uririkane ciugo ciake? Ni undu uriku Ngai angika nigetha uririkane uria akwirire? Made ya muthenya uyu tukihinga celebration cia Easter, Ngai arakuria atiriri, ni atia uriganirwo? Ni uriganirwo ati ni ndaugite ni ndire kuhonagia mirimo? Ni uriganirwo ati ni ndaugite ukihitukira mahai-ini kana mwaki-ini ndirikoragwo ndi hamwe nawe? Ni uriganirwo ati ni ndihitite ati kinya mwisho wa mahinda ndiri hindi ngagutiga ona kana ngutirike? Ni atia uriganirwo na Ngai ni akwirite? Na rikorwo wathoma kiugo kia Ngai ukihithe thiini wa meciria maku na thiini wa ngoro yaku, nigetha ndukanariganirwo ni uria Ngai akwirite. Riria wahitukira mahinda maritu, ririkana uria augite. Ngai akurathime. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku, na watwira tutikanariganirwo ni maundu maria wanatwira. Mahinda maingi tukihitukira mahinda maritu ni turiganagirwo ni maundu maria Mwathani wanatwira. Turiganagirwo ni ciiraniro ciaku, tukariganirwo ni horo wa gutumiriria uri thiini wa kiugo giaku, tugacuthiriria marume ona ngwa iria iturigiceirie, na tukariganirwo ni wega waku. Tuteithie tutikanariganirwo toria Daudi ahoire thiini wa ibuku ria Thaburi 103. Teithia ngoro citu itikanariganirwo. Mwathani tuteithie tutikanariganirwo. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tuhaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. My brother, my sister, ndukanariganirwo ni uria Ngai anakwira. Ona maundu mangicenjia magire kana mathuke, kuria guothe urakorwo ri wi Kenya, wi Ruraya, ndukanariganirwo ni ciugo iria Mwathani akwirire. Ni ngwendete wikirathimo. Happy Easter. Ona tukirikia Easter, Ngai akurathime na kuhe wiki ino hotani. Ndirakwendiriria April iyuritwo ni wega wa Ngai. Ngai akukunike na tha ciake na one utugi wake na njira nene muno mweri uyu mweru. Ngai akurathime na gwike wega. Tithia thayo. Thengi ni kwirorera, thengi ni comment ciaku, ona ni thengi ndu wa gucia message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi. Asante sana. Rathimo ni Ngai.